Ũyũ nĩ nyina wa ciana 5 na amenyire arĩ na virus cia HIV akĩongithia mwana wake wa kerĩ. Ona gũtuĩka ithimi cia thibitarĩ cionanirie atĩ mwana ũyũ nĩ anyitwo nĩ HIV kuma iria-inĩ rĩa nyina, ndakuire ngoro ĩndĩ agĩtua itua rĩa kũmenyerera ciana iria ingĩ atuĩte kũgĩa. Nĩ ndaiguire ndamaka mũno na nĩ ndatũmĩire mũthuri wakwa thimũ ngĩmũria ta njĩra how on earth am I HIV positive, tondũ ndĩna nda nĩ ndathimĩtwo, ndĩna nda ya mĩeri ĩigana ũna, ona ndĩ hakuhĩ gũciara nĩ ndathimĩtwo, no ciaumĩte cirĩ negative. Ciana ingĩ iria agĩte 3 thutha ũcio gũtirĩ ũhutĩtio nĩ HIV. Othe amongithĩtie mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio hatarĩ kũmahe kĩndũ kĩngĩ ona kĩ. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgiragĩrĩria mwana gũtihangio njĩra ya irio, ironda iria cingĩtũma virus cia HIV cingĩre mwĩrĩ-inĩ wa mwana no hũthũ. Mũndũ nĩ abuate mawaitha marĩa maheanagwo thibitarĩ tondũ nĩ mega na nĩ mobuatĩte kuma nderwo, na no nyende kwĩra atumia maka encourage athuri ao tondũ no ũke wĩna ndo testwo na wonekane wĩna negative o ta ũrĩa ndarĩ negative, na ndioĩ mũthuri wakwa arĩ positive. Kũheana anything, kana nĩ tũmaĩ twa glucose, kana tũmaĩ tũtheri, kana twa gacukari or whatever else, kana karia, indo icio ciothe rĩrĩa irathĩo, imwe ciathĩo irutaga ka acid, na ka acid kau no gatũme kĩ njĩra ya irio ĩtuĩke irritated, ĩgĩe na ta yagĩa na kĩ na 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 ndingiuga ironda parĩ ta gũtihio, ta gũtihio, right? Na rĩu hagĩa na gũtihio rĩ, na rĩo iria mwana onga rĩkorwo no rĩngĩkorwo na any level ya virus rĩ, nona rĩu nĩ ta highway, nĩ ta kũhingũrĩra virus highway. Mũtumia ũyũ no ũmwe harĩ atumia aingĩ arĩa marathimwo marĩ aritũ na kũnyitĩkana marĩ na HIV, makanyua ndawa o hamwe na ciana ciao, wathĩki ũrĩa ũmatwarĩte haraya harĩ kũgitĩra ciana ciao. Kiumia gĩkĩ arĩ gĩa gũthomithia atumia na kũmanyita mbaru nĩguo mahote kuongithia mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio. Gavana wa Nairobi Mike Sonko akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ ya Pumwani augĩte thibitarĩ ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere gwakwo bengi ya kũigithia iria rĩa nyondo. We have also committed to install a solar lighting and heating system at Pumwani to save on electricity and ensure our mothers always have hot water in the bathrooms. I reiterate, it is still not acceptable that 39% of our children are not exclusively breastfed. We strive together to reach the target of 80% by the year 2025. Iria rĩrĩ rĩrĩheanagwo nĩ mũtumia o wothe ũrĩ na ũhoti wa kũruta iria, rĩgathimwo mĩrimũ ĩtiganĩte na rĩkaheo twana tũrĩa tũrarĩbatara. Kiumia gĩkĩ gĩothe atumia thĩinĩ wa thĩ magũkorwo makĩarĩrio na kũbundithio bata wa gũkorwo makĩongithia ciana ciao kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuma ciciarwo, hatarĩ gũtigithĩria na hatarĩ gũcihe irio ingĩ ona irĩkũ, ũndũ ũrĩa wonekanĩte ũkĩnyihia ikuũ cia ciana nini o ũndũ ũmwe na gũtheremia ũgima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ ya Pumwani, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.